It's now confirmed that event ya Triza Mama Kimuraya is on 27th April 2025 and the MC of the day will be. But before ngomenyithĩtie ici mwĩroreri, tũingĩcarĩkia gũkunũkania atĩ it's a sad day for Kenyans, no nĩ thutha wa Pope Francis kana Baba Mũtheru kũrĩkia kũhurũka. Baba Mũtheru ahurũka arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 88 na nĩ ndeto yatiga Akenya magegete mũno, but tũkiuge atĩa rĩu, may his soul rest in eternal peace. Mwathani ũmũnengere kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheri wa hingo ciothe ũmũtheragĩre. Arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Gũkũ gwa Kikuyu Hot News TV tũkũrehagĩra mohoro marĩ mahiũ matarĩ marahora mamenywo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagaĩ. And moving forward to Triza's story, Triza nĩ arĩkia kũrekereria post ya igongona rĩake rĩrĩa rĩgakorwo tarĩki 27 mweri wa kana mwaka wa 2025 mũkawa-inĩ wa Blue Springs. Na thĩinĩ wa post ĩno nĩ anyitĩte ũgeni andũ othe kuma ng'ongo na ng'ongo nĩguo moke mekĩre ũira atĩ Ngai nĩ ekaga. Gĩkundi imwe cia comments cia mafans thĩinĩ wa comment section matongoretio nĩ Triza. Karibuni sana. Kuna posta ingine inakuja, so kila mtu ako karibu. Hii ni mimi nitakaa kwa gate nikiangalia wenye watatumwa na wadafu kuharibu. Nahitaji watu 10 wa mikono. Tukiwa 11 hiyo security imetosha. We must protect this girl. Guys, see you there. Mimi kama Roya nitafika mapema. On behalf of Team Smart Girls, Corinthians aka Turban Guy tumemwalika officially akuje ashuhudie baraka ya mama watoto wake. Sasa all artists wanataka kuwa kwa hii poster cause they know wananchi ya behind you. Naona hadi wale walisahaulika hapa. Kweli Triza, you are a movement. In addition to this, fan mwenye kurakiria Triza who will be the MC of the day, Gikundi ũrĩa oria. Congratulations, kwani hakuna MC. Na Triza nĩ amũcokeria na kũmwĩra ako dia. After fan yũkũria Triza kĩũria gĩkĩ kĩa MC, rĩu Esther Baubag nĩ ateng'erete page yake ya Facebook na kwandĩka atĩ MC ni surprise, mwache kuruka mbere ya drums guys. Na rĩu kĩũria kĩnene kũrĩ mafans maroria hihi MC no, amwe makĩingĩra comment section-inĩ na kwandĩka Karangũ. Esther Baubag agĩcokia na kuuga atĩ who is that? Sijaimsikia. Ũngĩ agakorwo akĩmwĩra public demand nataka Turban. Nake Esther Baubag akamũcokeria na kũmwĩra tengenezeni event yenyu mumuite. Ririkana wĩra wa Kikuyu Hot News TV mwĩroreri nĩ gũkũmenyithia mohoro marĩ mahiũ matarĩ marahora mamenywo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagaĩ. Stay tuned for more updates.